Kwĩragwo mũndũ mwĩhokeku arĩtũraga arathimagwo, no ĩndĩ mũndũ wa kwenda gũtonga na ihenya arĩtũngagwo nĩ ndirũ. Tũkĩmũrĩka marĩa mekĩkire mĩaka ya hau kabere nĩ atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 1980 nĩrĩo kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika watuĩkire mũmemba wa ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo UN. Nĩ gĩkundi gĩgĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca. Tũkwambĩrĩria na gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa thirikari yambĩkĩte ũhandi wa mĩtĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya rũgongo. Ĩno arĩ njĩra ya gũcokereria mĩtitũ itanya arĩ gũkinyĩria gĩcunjĩ gĩa 10%. Makĩria ya ĩka 480,000 iria irĩ rungu rwa rũhonge rwa mĩtitũ KFS nĩ ithũkangĩtio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya kũramata mĩtitũ Julius Kamau akiuga marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yahandwo mĩgũnda-inĩ ĩno. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Green Belt Movement hamwe na maabithaa a KDF nĩ manyitanĩire kũhanda mĩtĩ 70,000 ya kĩmerera gĩcigo-inĩ kĩa Maji Mazuri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya kũramata mĩtitũ Julius Kamau augĩte muoroto wa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ no ũkinyanĩre angĩkorwo ikundi cia gĩthirikari no ciĩtĩkĩre kũnyitanĩra ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. So what we did is that we realized that before then we used to have very many partners, but they used only to come and plant trees for public relations and then they leave. We realized that we have to put in a sustainable mechanism to allow that the partner who come and engage with us not only plant trees for the cameras, but also plant trees and sustain them for about 3 to 5 years, then surrender back that area to Kenya Forest Service. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Green Belt Movement Wycliffe Matika, nginyagia rĩu mahandĩte mĩtĩ 1 million na otaguo gĩkundi gĩa KDF. Therefore, as the Green Belt Movement, we are using a watershed-based approach where we believe that as we plant trees in the upstream, we'll be able to bring a healing effect towards the downstream and to transition areas. And when we are talking about Mau, we are looking even at Masai Mara, we are looking at Lake Victoria, Lake Natron, we are looking even at Lake Nakuru. These endeavors began way back in 2003 when our strategic leaders realized that most of the issues that we are facing, security-related issues that we are facing, emanates from environment. And since then, we embarked on that program and we have been able to plant over 20 million trees across the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Ngatho mũno Ngina wa Wandurwa nĩ gũkorwo ũgĩtũrehera riboti ĩyo. Nĩ ũndũ wa mwanya mũno kana nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo tũkĩrora marĩa matũrigicĩirie na gũkĩhandaga mĩtĩ rĩrĩa rĩothe tuona kahinda. Tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ ũmwe gũkũ itũra-inĩ rĩa Kahawa West, Nairobi, nĩ akuire thutha wa kũrathwo hĩndĩ ya ma, kana hĩndĩ ĩrĩa makũrũrũnganĩte onjoria makĩregana na kũmomorwo gwa ibanda ciao nĩ thirikari ya kaunti. Na kũringana na arĩa twaranĩirie nao, ũmomori ũyũ wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩguo tũmenyithie makĩria. Nderwo nĩ mwerekeri wakwa nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bataro wa Mwangi ta ihinda rĩtarĩ coho twamũnyitithia na tũkũrehere riboti ĩyo ya kuma Kahawa West. No rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũtumia ũmwe ũrĩa ũraheire mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Geta kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtigire kana gĩtirĩ kĩramenyekana. Kũringana na aikari na aikari a kũu maugĩte mwaki wa gatatũ kana mwaki ũyũ nĩ wa gatatũ gũkinyĩria rĩu na andũ 7 nĩ makuĩte. Wanjirũ wa Boro nĩwe ũratũtambũrũkĩria ici. Ya mwaki ĩtarĩ ĩramenyekana wega kĩhumo kĩayo no ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria thoko-inĩ ya Geta Bush kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara nene. Aikari 7 ao marĩ onjoria thoko-inĩ ĩno ya Geta nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki gũkũ marĩ toro. Gĩkuũ kĩa ica ikuhĩ arĩ kĩa mũtumia ũmwe ũrĩa ũrahĩrĩire nyũmba. No ndaiguĩte tarĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rũkiugagwo mbu, herega inagwo ĩkiugagwo mbu. Ngĩcoka rĩrĩa mũirĩtu wakwa ndakomete ndatigĩte agĩthoma akĩhoria TV tũkĩigua nĩ mbu ya biũ. Tukiuma nja tukiona nyũmba ĩno ĩ haha yambĩrĩirie ĩihũrĩte mwaki. O hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩcoka bedroom ngĩguthũkĩra ciana. Ona ndarigagwo nĩ ũrĩkũ ngwambĩrĩria tondũ ngiuma rĩ mwaki warĩ haha ũũ. Ndaigua mbu ngĩoya simu ngiuga nĩ arĩu. Ndoiga nĩ arĩu nĩguo ndaiguire mbu nĩ yakĩra. Ngiuma ngĩona nĩ mwaki. Mũtumia ũyũ wa haha rĩ akĩnengereria mwana ndirica-inĩ. No hĩndĩ ĩyo nyũmba yake nĩ akanyĩrĩte na kuburi na gũkũ. Na ti warĩ arĩ no kwahĩrĩire mũtumia. Rĩu arĩ nyũmba ĩyo rĩ nayo mahingĩte na gũkũ nja na kuburi. Rĩu o moimĩire ndirica no ũcio agĩtigwo kũu tondũ matingĩahotire kũmuoya. Onjoria rĩu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ wa Ngeta gũkorwo makĩigĩrĩrĩka makĩria makiuga ũnyui wa njohi cia ibango kũrekwĩrwo nĩkĩo kĩhumo kĩa meki ĩno thoko-inĩ ĩno. Na nĩkĩo ũrona andũ maragĩcongoria rĩrĩa ona kũu irabu magĩkinya gũkũ nyũmba magatũcinĩrĩra ithuothe tondũ mathira kũnyua marĩa mbia ciene makamenya mehingĩre nyũmba nĩgetha moka kũrorwo mage. Nĩwona ithuothe tũkana thĩna ho nawe korwo nĩ ũneanire mbia ciaku rĩ ũgoka ũkamundia nyũmba andũ othe nginya andũ innocent makahĩra ho. Kĩ kĩrarĩa kĩngĩ rĩu no thirikari ĩtũtuĩrĩirie tũmenye nĩ kĩ tũtige rumors tondũ rumors irauga atĩrĩrĩ nyũmba rĩ anga nĩ gũcinwo nyũmba rĩ nĩ gũteng'eranio gwateng'eranĩtio nĩgetha kĩhumo gĩkĩ kĩoneke tũtige kuga acio marĩ nyũmba matingĩcina aya marĩ na nja nĩa nĩgetha magwatie nyũmba. Nyũmba nyingĩ thoko-inĩ ĩno ya Ngeta ciakĩtwo na mbaũ onjoria makiuga onacio nĩ ciracũngĩrĩria mĩtino ya mwaki kuongerereka. Rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrĩkia mwako wa gũtũra thoko-inĩ ĩyo. Gĩta ndĩtuĩkĩte gĩkomba atĩ ũrĩa ũiguaga gĩkomba nĩ yahĩa ũmũthĩ ũtukũ rũciũ ningĩ twaikaraga thutha wa thikũ cigana ũna ningĩ nĩ ĩhĩire. So gĩta nĩ tũtete mĩoyo mĩingĩ mũno makĩria ya mĩoyo ĩtandatũ nĩ ũndũ wa mwaki ũyũ ũcokete kuoneka gũkũ gĩta tũtaramenya kũrĩa ũroima. So nĩ ndĩroria andũ arĩa concerned na authority gũke gwĩkwo investigation ya kũigana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtuĩke atĩ mwaki to nĩ ũkũhĩa tũgate muoyo ũmwe kana mĩoyo ĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta muoyo wa mũndũ. Kĩhumo kĩa mwaki umaga kũ gũkũ taũni o andũ makoma na matakomete gũtirakĩhĩa. Nĩ mwaki wa kuma thaa igĩrĩ nĩ kuonekaga ũcio nĩ wa mũtino ũyũ ti wa thitima na ti wa kĩ ithuĩ tũtirĩ twamenya nĩ kĩ. Mateta ma onjoria aya mokĩte o rĩrĩa atongoria mwena ũyũ morĩtie thirikari ya kaunti kuongerera ngari cia gũthima mwaki o hamwe na gũthuthuria na njĩra ya ũrikĩru kĩhumo kĩa mĩtino ya mwaki mwena ũcio. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Ndeto ya kĩeha mũno makĩria hau kuona mĩoyo ya andũ ĩgĩkĩũrĩra o ũguo. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui na mũrunawe wa Narok Samuel Ole Tunai nĩ morĩtie maabitha a ũgitĩri mambĩke birigiceni ya kũhĩtana na mbatuni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa matũra ma Maushe na Entiani mũhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ. Mĩario ya erĩ aya yũkĩte thutha wa andũ atandatũ gũkua ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Nũngari wa Kamau na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe matũra ma Mauche na Entiani mũhaka-inĩ wa kaunti ya Narok na kaunti ya Nakuru matikoretwo makĩroreka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie mwena ũyũ na Nakuru. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku andũ atandatũ nĩ moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ, ana gatagatĩ ka atandatũ aya arĩ ciana nini. Mtindo huu umeendelea kwa muda mrefu kiasi cha kwamba tumepoteza maisha ya vijana wetu na familia katika sehemu hizi wamekuwa wakiomboleza kwa muda mrefu sana. Enough is enough. And this is why we convened this meeting to come and say that we are not going to allow any more killing of our people along that border. Tunaona watoto wanauawa, tunaona mifugo zinaibiwa, na hawa ni wezi wanafanya hivyo. Sio community ya Kalenjin, sio community ya Masai ama Kikuyu ama ingine. Ni wezi ambao wameingia katikati yetu. Kũrerĩkana gĩkundi kĩmwe kĩa ekinaĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩagagia mũingĩ wa matũra maya, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya oro mũthenya ta wonjoria o ũndũ ũmwe na ũrĩmi. So why should a border be bring us challenges. We are not going to allow that. Hakuna mhalifu ambaye huwa ametumwa na jamii ambako anatoka. Na hivyo basi kama kuna Masai anaiba, anaiba kwa sababu yake yeye mwenyewe binafsi. Kama kuna Mkikuyu ama Mkipsigis na yeye anaiba, hatungetaka kusema ni Wakipsigis wanaiba. Na hivyo basi tukasema pia lazima tuwatambue hawa ambao wanafanya uhalifu huu. Makiaria thutha wa mũcemanio wa gwetha thayũ gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui na wa Narok Samuel Ole Tunai maugĩte wĩici wa mahiũ nĩguo wakĩrĩirie ndũgamano ĩno gũkũ makĩũria maabithaa a ũgitĩri metĩkĩre kũhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. A number of people have died, and the main reason have been because of cattle rustling, and then there is also the question of grazing rights and water. Lee ihinda-inĩ rĩu nĩahithũrĩtie matukũ megũka nĩmegũkorwo makiunanĩra njũng'wa na atongoria kaunti ici cierĩ gwethera ndũgamano ĩno kĩhonia gĩa gũtũũra. Tumeona pia kuna dalili kwamba hii mambo isipotatuliwa sasa itazidi kuongezeka na pia kufika katika sehemu zingine, na tuna matumaini kwamba tutapata suluhisho, kwa sababu hata wakati tulikuja hapa na tukakaa na viongozi kutoka Narok, tulikuwa na shida pande ya Mai Mahiu. Tangu wakati huo tumeweza kupata suluhisho, na tuna hakika hata sasa yale yote ambayo tumesema na kama mtu ni mhalifu tutasaidia serikali kumsaka na kumpeleka korokoroni na kumpeleka kotini. Ngiribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Ngatho Nũngari wa Kamau. Nĩ ngũkwĩrĩire mwĩroreri nĩ ngũgũcokia nginya kũrĩa Kahawa West, itũra-inĩ rĩa Kahawa West gũkũ Nairobi, kũrĩa mũndũ ũmwe arathirwo na akua thutha wa andũ kana onjoria gũkorwo makĩrũrũngana rĩrĩa makũreganaga na kũmomorwo gwa ibanda ciao nĩ thirikari ya kaunti. Na kũringana na arĩa twaranĩirie nao, ũmomori ũyũ wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ atũmenyithie maingĩ. Mbataro, ngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, twĩre harĩa ũrĩ na marĩa makĩyumĩrĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengio muno Mũmbi wa Nyoike, tũrakwamũkĩra wega tũrĩ gũkũ mwena wa Kahawa West na nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa gũkoretwo na nditimũrano cia kuma mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa maabitha a borithi magũtitimũranaga na onjoria arĩa marokire kũmomorerwo kana gũkora ibanda ciao imomoretwo nĩ ibanda kũrĩa mendagĩria indo, na makĩria arĩa mathondekaga indo na mbaũ nĩo makoretwo hihi makĩhutĩtio mũno nĩ ũndũ ũyũ. Na ndũgamano ĩno no ĩthire na mbere tondũ nginyagia nĩ gũkĩgĩte na gĩkuũ kĩmwe kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mũkonde. Nĩ gũkoretwo na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkuire na aratuĩka atĩ akuire kũhĩtũkĩra rithathi ĩrĩa ahũrirwo nĩ maabitha rĩngĩ a borithi arĩa makũgeragia kũiga thayũ thĩinĩ wa mwena ũyũ. Na ingĩenda twaranĩria na mũikari ũmwe wa gũkũ ũgũtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ mathire na mbere na ũtũtarĩrie nginyagia hau tũkinyĩte maũndũ makinyĩte ha. Thigari ciokire ũtukũ mahinda ma thaa 9. Thigari cia NMS ciokete na thigari cikambia kũmomora vibanda ici ũrona cia ithuĩ mahasla, na twokera kĩroko gũka kũ salvage indo citũ twambia kũhũrwo nĩ thigari tondũ tũkũ protestaga tondũ tũtirĩ notithi cia gwĩka cia kũmomorwo, koguo rĩu mambia gũtũhũra tũkĩ fight for our rights. Alafu rĩu hau hatĩka-inĩ ĩyo kwĩna mũndũ ũmwe ahũrirwo rithathi na thigari na agakua, nĩ mwanake, na kwĩna andũ aingĩ mena me thibitarĩ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ. Ũcio no ũmwe wa aikari a gũkũ ũrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩagĩkoragwo hihi akĩrutĩra mawĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtuĩkire gĩa kũmomorwo. Na ingĩgũtarĩria hanini Mũmbi nĩ atĩ maabitha kũratuĩka makinyire gũkũ ĩgĩkinyia thaa 7:30 rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mokire manyitanĩire hamwe na maabitha kuma rũhonge rwa NMS kana Nairobi Metropolitan Service, na moka mambĩrĩirie ũmomori ũrĩa nginyagia thaa ici ũrakomithio na njĩra nene gũtuĩka atĩ ũmomori ũcio ũharĩirio. Amwe marauga matirahetwo notithi na angĩ marauga nĩ marahetwo notithi. Ũndũ ũyũ rĩu ũcũngĩrĩirie nginya gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio ũmwe ũrĩa kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mũkonde, ũrĩa ũratuĩka uma ndereba wa tuktuk, ona ndauma thĩinĩ wa mũrũrũngano ũyũ, no agũkoragwo akiumĩra gũthiĩ wĩra wake, no rithathi agĩkorana nake. Mũnene wa borithi gĩikaro-inĩ gĩkĩ na OCPD wa Kasarani nĩwe ũretwo Peter Mwanzo nĩ egũkoretwo agweta ũndũ ũcio na ekĩra mũkonde atĩ hena mũndũ ũmwe ũhurũkĩte, ĩndĩ agĩkorwo agĩkania mũingĩ akĩmera atĩ rĩrĩa matitimũrana na borithi rĩngĩ maũndũ ta macio nĩ magĩkoragwo makĩhanĩka. No akiuga ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere gũkĩmenya nĩkĩ gĩgĩthire na mbere. Gũkĩrĩ na mũndũ ũmwe kũratuĩka arĩ thibitarĩ-inĩ wa KU na akĩagurarĩte na nĩarathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, na nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ nginyagia mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na thaa 3 nĩgetha tũhote gũtarĩria maingĩ megiĩ ũndũ ũyũ. Njokie mwaro kũrĩ we Mũmbi mwena wa studio. Ngatho mũno Bataro wa Mwangi nĩ gũkorwo ũgĩtũhinyĩria icio cia Kahawa West. Mwĩroreri Bataro nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkũhang'ĩra na tũkũrehere riboti ĩyo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ toguo akwĩra. Aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na gĩa kwĩrahĩra thutha wa irathi 26 cia thukuru ũyũ gwakwo werũ. Nĩ waki ũkinyanĩirio nĩ wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩa ũkũria wa matũũra CDF na mũigana wa ciringi mirioni 7. Wang'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, tũnyitanĩre nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wang'ombe, mwaro nĩ waku, ũkorwo ũgĩtwĩra ndeto ĩno njega. Ngatho cia mwanya Mũmbi wa Wanyũike, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambathi. Gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Kambathi gĩcigo mbunge gĩa Thubukia nĩ kaunti ya Naikuru, na kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa gĩgũkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũhingũra irathi 26 iria cikoretwo ciakĩtwo werũ na kũhumbwo riri mwerũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Kambathi. Na angĩkorwo mũhũri wakwa mbica no akorwo agĩkuonia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana maũndũ marĩa makĩhana, nĩ atĩ ici nĩ imwe irathi iria ciagĩkoretwo cirĩ na thura ĩtarĩ njega na gũtigĩrĩra atĩ hihi mathomo kana maũndũ ma mathomo makorwo makĩgacĩrithio kana magakorwo makĩhumbwo riri. Kĩgĩna gĩa CDF kana kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩakorwo nĩkĩo gĩkoretwo kĩhũthĩrĩte kĩrutĩte wĩra ũyũ, na ngũcũnge mũhera nĩ atĩ nĩ mũigana wa ciringi mirioni 11 nĩ cikoretwo ciũthĩkĩte thĩinĩ wa waki ũyũ wothe. Njĩtĩkĩra na njĩra na ihenya ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe wa aciari thĩinĩ wa thukuru ũyũ makorwo makĩmenyithia hihi thukuru mbere ĩyo ũrahanaga atĩa na gũkinyanĩria na rĩu kũringana na ũrĩa mwabara ũguo mũno ũrĩa kũhana, ndũmĩrĩri yanyu nĩ ĩrĩkũ na mũngĩkorwo mũkiuga atĩa gwakinya nĩ maũndũ megemainie na ũkũria wa matũũra na ũgacĩrithia wa gĩthomo. Thengio mũno. Ha marĩtwa makwa nĩ Daniel Mũkera wa Njenga, ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ĩno ya Kambathi na tena ndĩ o ũmwe wa BOM ya cukuru ũyũ wa Kambathi Primary. Niĩ hakwa mbere ũrĩa ingĩenda kuga, in fact ũngĩokire gũkũ cukuru ici mbere nĩ ũngĩramakire mũno waigua nĩkuo ciana citũ irathomagĩra, nĩ tondũ irarĩ na mabati matũrĩku igũrũ tondũ mekĩrirwo hĩndĩ ya Kĩhĩka wa Kĩmani nĩwe wambĩrĩirie cukuru ũyũ. No mũthenya wa ũmũthĩ mheshimiwa witũ kũnyitanĩra na mwarimũ mũnene na aciari na BOM nĩguo twahota gũkorwo twĩna ũthiũ mwega mũno wa cukuru ĩno, na ndĩna mathomo nginya ma ciana ici nĩ mekwarahũka kũringana na ũrĩa cukuru ĩno tũthondekeirwo. Eko ndego mũkĩgwĩtia atĩ gũkinyanĩria na hau hakinya hihi nĩ kĩ mũrakorwo mũgĩbatara nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana igĩthiĩ na mbere na mathomo nĩ ciakorwo irĩ ngitĩre na irĩ ihinda-inĩ rĩega kana handũ hega ha mathomo? Nĩ tũramũhoya mũno na nĩ twarĩkia kũmwĩra angĩhĩtia rĩu wona atũhe maĩ, na tondũ nĩ enjete borehole 2 gũkũ Kambathi atũhe maĩ nĩ tũkũigua tũkenete mũno nĩgetha irathi icio cikare na standard ĩrĩa yaigĩrĩrwo, na ndĩna ma ciana citũ nĩ ikũ improve na gĩthomo nĩ gĩgũka igũrũ na nĩ gĩkwambatĩra. Angĩcoka atũhe o boarding tu twekĩrwo ndomu 2 ithuĩ nĩ twarĩkia, na ndĩna mathutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgũka ciana nyingĩ citũ cia Kambathi nĩcio irĩthiaga na nĩcio irĩkoragwo itongoretie thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Nĩ ngatho mwerekeri wakwa ũngĩnjĩtĩkĩre gũgĩtiriha na mũciari wa mũthia hau kwĩrĩria tu hau ũkĩmenyithie rĩtwa rĩaku na rĩu gũkinyanĩra nĩ mwakĩrwo thukuru nĩ wakwo nĩ wagĩa na riri mwerũ kũrĩ inyuĩ aciari na ciana, wĩra nĩ kũrĩ inyuĩ rĩu. Wĩra nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega warutĩka ta chairman wa cukuru ĩno ya Kambathi Primary School. Nĩ kũrĩ na wĩra mwega ũrĩkĩtie kũrutĩka na hau twakinya cukuru rĩu ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda ona ingĩhoya ta chairman wa cukuru ĩno, nĩ kũrĩ wafadhili angĩ manerutĩra manenda gwĩka wendi mwega na mateithanie hamwe na ithuĩ moke tũikare thĩ tũrutithanie wĩra nĩgetha tũhote kuona nĩ tuona dormitory ĩmwe nĩgetha twambĩrĩrie boarding school, tondũ nĩ kũrĩ ciana ikoretwo igĩka wega mũno igathiĩ cukuru na nja, na nĩ tũkwenda kũ retain ciana citũ iria ikoretwo ikiuma thĩinĩ wa Kambathi School nĩ tondũ ciana nĩ nyingĩ mũno gũkũ na no tũkĩhote gũkora tũngĩgĩa na dormitory, tũgĩe na wafadhili, mũndũ ũngĩ ũka ũteithanie na ithuĩ nĩgetha tuone ciana icio nĩ twahota gũthondeka nĩ twahota gũthondeka boarding school thĩinĩ wa cukuru-inĩ ĩno, oke tũnyitanĩre na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Coke nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa mheshimiwa witũ nĩ tondũ wa gũtũthondekera cukuru ĩno thĩinĩ wa wĩra wake wa mĩaka 3. Nĩ tũrona wĩra ũcio arĩkĩtie kũruta na ũrutĩkĩte thĩinĩ wa Kabas Primary School, nĩ tũracokia ngatho. Ona makatha ona thĩinĩ wa macukuru mau mangĩ mothe me thĩinĩ wa eneo ya Subukia nĩ mathiĩte na mbere gũthondekwo na nĩ athondekete o cukuru nĩ ahutĩtie na nĩ ekĩte wega. Ũguo nĩ twanyita ũgeni, nĩ ngatho na nĩ twacokia ngatho. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyũkĩ nĩ waiguĩra. Acio nĩ amwe tu wa aciari o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa aciari thĩinĩ wa thukuru wa Kambathi. Kũmenyithia nĩ atĩ nĩ thukuru ũrĩkĩtie kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 11 nĩ irathi 26 iria irĩkĩtie kũgathĩkwo mabati merũ, igakorwo igĩthondekwo thingo werũ na kũgĩa na riri mwerũ, na makĩria igakorwo igĩkĩrwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo tiles nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona mũrutwo arĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu ndarakorwo akĩgio nĩ nda kana rũkũngũ thĩinĩ wa kĩrathi, na harĩa akorwo akĩingĩra gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ akorwo akĩiganĩra agathomera handũ haiganĩru, kuonania atĩ kũrĩ ona kũndũ wĩra ũrathiĩ na mbere na kũrutĩka. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ya Nakuru. Njĩtĩkĩra gũgĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Wanyũike kuma Kambathi gĩcigo mbunge gĩa Thubukia, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Mũmbi. Ngatho mũno wa Ng'ombe wa Maina kuma Kambathi nĩ gũtũrehera ndeto ĩyo ya irathi gũkorwo cigĩgĩakwo kũu na ciana cigĩthome o wega. Cũnga mũhera. Tũgĩthiĩ na mbere, bengi ya Equity nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ nĩ yaheire mũhũri biacara Harun Yadin ngombo ya ciringi birioni 15. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Gerald Warui nĩ erĩire kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna atĩ bengi ĩyo ndĩrĩ na ũnyitanĩri o wothe na Yadin na ũrĩa wacokirio bũrũri-inĩ wao wa Turkey nĩ thirikari. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya County Hall tũmenye marĩa marahanĩka gĩikaro-inĩ kĩu. Quite many viruses. Magola and Dr. Kiakulaga, now supported by some African banks, such as Equity Bank of Kenya, are creating a world-class pharmaceutical group. I want to ask on the basis of that, is there a relationship between Equity Bank, Kenya Limited, and the Day Group? Is there any facility that has been advanced to this particular group? Is it to the effect of 15 billion that we were told about on that particular phone call? Is it true that these amounts were, these accounts of this particular company were frozen by the Financial Intelligence Authority of Uganda? Of course, on suspicion of money laundering. So I just wanted to make that question to you, and we will not believe, if you answer that all you researched today was on Harun Aidin and not on this particular matter broadly, because I am sure you thought about it from a broad sense. First of all, make it very, very clear that we have the subject person who is named here in the letter, and we have Day. These are two different entities, and I want to say, yes, Day is our customer in Uganda. That one I don't want to deny. I also want to mention that in terms of lending, we have not lent the 15 billion shillings to any of those two customers in Uganda. One of the other thing I want to mention is that when it comes to Uganda, Madam Chair, Uganda cannot be able to give a loan of such an amount. And in that case, if they want to, they are single obliga, that is called the amount they can lend to any individual customer is capped, and is capped to a limit of about 2.2 billion, 2.3 billion. That is the much they can lend because of the capital requirements. Let me also mention that, and you forgive me because I think at times I was not hearing the names of the honorable members when they were introducing their names. In terms of lending, Kũu nĩ County Hall. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau nĩho twatirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ngũririkanie atĩ kũiganagwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo na gũcokagia ngatho nĩ ũtonga mũnene. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mũcatindia. Wega wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wekĩra deposit ya ciringi 995,000, Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300.